Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica, akristiano magomanĩte gũcokia ngatho na gũkũngũĩra gũciarwo gwa Gakenge Jesu Kristo. Igongona rĩrĩ rĩa mitha ya mwanya rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu John Cardinal Jue. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ aririkanirie akristiano bata wa mũthenya ũyũ gũkũ akĩmoria maririkane ona magĩkũngũĩra magayane na arĩa matehotete. Let it be again the renewal of our support of our brothers and sisters and doing that little that we can to make the lives of our brothers and sisters, better. Hamwe nao akoria Kenya metikire kuhoera bũrũri nĩguo iguano ũcokerere na bũrũri ũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. I think it's also a very special moment to pray also for our own country, knowing very well the situation what we are going through. And I think it's a time that we are being asked to pray for our leaders. Itena-inĩ nĩ kuma haha kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral ona kuwa kristiano magomanĩte mahoya-inĩ o tamaya ma Christmas magĩtongorio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit. Ndũmĩrĩri yake ĩrĩa ya kũria Kenya metikire kweheria meciria mao maũndũ-inĩ marĩa mahĩtũku na mekĩrĩre maũndũ ma gũkũria bũrũri. Can Kenyans now close the chapter of elections so that we focus on healing and reconciliation and development? Makiria mao Sapit nĩ ahinyĩrĩirie atongoria bata wa kũgĩa na mĩario na gũcokia ũiguano bũrũri-inĩ. But a part of our healing also should take the line of our conversation about what is wrong with us. Merry Christmas to all of us in this country. Gũkũ ũkũngũĩri wa mambura maya ma Christmas ũgĩthiĩ na mbere, Akenya nĩ moretio mekĩguo na ũigĩrĩrĩki mategwĩka maũndũ ma kũiga arĩa angĩ ũgwati-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.